ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na maritwa makwa njitagwo Apostle Jane wa Kamau ndungataga na kanitha witagwo International Christian Prayer Center and Church na gatongoria gikundi kia Women Interceding for the Nation na tugakorwo na foundation ingi itagwo Mama Care Foundation ira tukoretwo tukihe andu gia kuria na kio kiwongona tukahunjia andu horo wa gwitikia Mwathani na yo Women Interceding tugakorwo tukihunjiria andu atumia tukimera moimire tuhoe thayo ni tondu wa bururi witu tondu tiri mundu tonete ure bururi witu koretwo hana na sofa haria tukinyite ni tuonete Mwathani mwega ni tondu ni aturirikanite na ngoka gukwendithiria Christmas njega tondu tukoretwo twaranite nawe na tugakorwo tukiona Mwathani twi hamwe ndoka gukwendithiria mwaka wa Christmas njega ino ya 2024 na undu uri ngienda gukwira ni tukiria na tukinywa tutikariganirwo ni kuiga thayo na guthie na mbere na kuhoera bururi na kwariria ciana citu na uri otari aririkane jirani amugaithirie kiria enakio tondu to wega tugakiria tukahuna na nituramenya jirani matiri turirikanire family ritari turirikanire jirani iria matari ni tondu kiugo kiriga Ngai ni wendo tugayane kiugo kia Ngai na tugayane kiria Ngai atuhete Ngai aturathime hamwe ithuothe. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas.